kioko. Akorwa ya magethungutha rwimbo kiharo-ini gia Kamukunji county-ini ya Nyeri mariganiirwo ni ukuru wao na mathina matiganite maria maumanaga na ukuru. Gukorwo magomanite hamwe ni njira ya kumateithiriria kumanĩrĩria ũkũrũ-inĩ kuona aingĩ ao maikaraga mĩciĩ marĩ na ihoru. Ona mĩciĩ-inĩ aingĩ matirĩ arori ona matirĩ mũndũ maroraga. Tiga marĩire thĩna mũciĩ na angĩ makoragwo marĩ na andũ arwaru mũciĩ. Na rĩu tumĩte nja ta gũkũ tũgoka rĩ, mũndũ nĩ wakena mũno tondũ nĩ arona andũ arĩa angĩ na marĩ okuo na akomĩrĩria. Hoete gũkũ ngathiĩ ngĩhũrahũraga mĩrango ngĩheaga ũteithio na Ngai nĩ mwega nĩ tũteithĩkĩte twĩ na andũ ũrĩa makenete. Kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Ting'ang'a nĩkuo andũ akũrũ kuma kaunti ya Kiambu magomanĩte kũrĩanĩra na kwaranĩria ciĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. Ona magĩkũngũagĩra akũrũ aya marauga nĩ marahinyĩrĩrĩka tondũ ona thengia wa thirikari kwambĩrĩria mũbango wa kũmahe mbeca itiramahatũra hanene na mũtaratara wa gũciamũkĩra nĩ mũrigo mũnene kũrĩ o. Ũgĩkona gĩa kũrĩa kĩrĩa ningĩwĩrĩirwo nĩ thirikari gĩtironeka. Nĩ gĩa kũnogia mũndũ agĩthiĩ ũgathiaga ndũrona kĩndũ ũkaigua atĩ haha mbeca ndũrĩ ũrona kanyamũ ka gwĩtwanga tokeni. Ũguo mbeca cia andũ akũrũ nĩ tuongererwo kanyamũ harĩ kĩo nĩ getha na ithuĩ tũikare tũgĩkenagĩra wĩyathi witũ ta andũ arĩa angĩ. Tuongererwo mbeca icio tondũ nĩ tũrakorwo na mathĩna ona mũciĩ-inĩ na cia thibitarĩ rĩ tuĩke atĩa? Mbeca icio rĩrĩa irĩhingũrĩrwo marerwo mathiĩ makare raini bengi na haha gũtirĩ cũcũ ũtarĩ na thimũ. Tũrenda cũcũ aya rĩu watho ũgarũrũke, mĩtaratara ya thirikari ĩgarũrũke, mekagĩrwo mbia ciao thĩinĩ wa thimũ ciao. Atongoria hamwe na ikundi iria citarĩ cia gĩthirikari iria irũmbũyagia andũ akũrũ nĩ morĩtie thirikari ĩciria akũrũ aya kuona aingĩ ao matirĩ na hinya wa kwĩmathĩra. Mũndũ wothe mũkũrũ arĩ Jesus 70+ it's a must. Kwoguo rĩ nĩ ngwenda kwĩra President Uhuru ndeithia andũ aya nĩ makũembaras, Ministry of Social Services nĩ marakũembaras na makaembaras andũ akũrũ. Mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba akiuga arĩ na mũbango wa gũtwara rĩendekithia mbunge rĩa kũrũmbũiya akũrũ ũrĩa kwagĩrĩire. Watho ũcio ũthondekwo nĩ getha kũgĩe na ward special iria irĩtagwo geriatric ward. Thĩinĩ wa level 3, level 4, level 5, level 6 hospitals. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na akũrũ makĩria ma milioni ĩmwe arĩa marĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 65 na muoroto wa mũthenya ũyũ mwaka ũyũ nĩ kũrehe ũigananu ũkũrũ-inĩ. Ngĩribotara Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.